Tufaito ajitaka kajoke na nyumba akajitaka turagwa kaja kujika ateke atagera mamu itwathi akajitaka akajoke na ndathi guthaka akajita ajitaka akaturagwa kaja kujika mitugo miuru kana gaka mamu wanyu anyitite ri ni kana gaku okay ngwendaga tu ndaririe uria gwathire na mbere nigetha riri nigetha ugie kana gaka ndu ndungihotire kwira mamu ajira ndera mamu ni akunjuraga eke ndo akuheage koguo oheaga ikumi akanjira thie kuria mwana ucio itu makiria maembe riu rirekire uguo nigo waritohire ni undu wa mwana uyu ona kori mu maraya ri kuma riria muthuri uyu athire na ni miaka 2 ungirehete andu aigana tutire tuona urarite nja tutire twaigua nginya ugicukwo na mundu Ndamugeithia eroreri aitu muriega ni ndi mwega muno maritwa makwa Geto Saimo K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi wi kuria guothe uri karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda ukurehera na ugiikare hau nigetha uruthikiririe na ninyendaga kuga ngano iria muiguaga guku mukamenya gati murugamo wa Saimo K ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njugaga tutikaga ngano ici niguo tucambia andu kana tucambithia andu tondu ringi no wone mundu wanyukite guku kwaria taruhe rugano ndirekite rwa mutumia woragirwo mwana na he sister yake urahurire aranjira sister cio yakwa ni akauru muno ni guka kwiyanika ngaki mundu cio ndanoka gukwiyanika arokire ni undu wa haria ruo rwake ruramutindikite rukamukinyia na through mutumia ucio gucia rugano rwake guku no ateithikire guku na akomiririo ni andu uguo andu ni mokaga guku matindikitwo makinyite mwisho na Ngai akamateithia makagia na mwihoko na kirigiriro nguririkanie ate wewe hau uratwirorera agikorwo hihi no ukorwo kenda ku join thukuru no itu Saimo Creative Training Institute ni undu wa guthoma maundu ta film production, videography and photography, creative videography with AI, graphic design, ICT, cyber security, ethical hacking, programming, maundu ta macio mothe ungenda gukorwo hihi ukimathoma no utujoin guku at Saimo Creative Training Institute na no tuku ungenda guthoma certificate, diploma, short course maundu macio mothe ni turamarora na njira ya yagirire at a very professional way. So mko karibu sana no tukinyana na namba ito ya thimu ni 0724333313. Yes, karibuni sana erori itu kure guothe muri maritwa makwa Geto Saimo K ni ndamunyita ugeni thini wa platform ino muthenya wa muthi ndina mugeni wa njerera na muthenya wa muthi rugano ruria tureka ni kindu tutaka right of reply tondu ngano ici ciothe twikaga gugu ni tugaga hihi we ungikaigwa rugano ni rwa kuhutia na we igwe ringi mundu wanyu ni arokire guku kana mundu mwana korwo nake na ni aria uria gutari kindu kiria njugaga ni ati nyendaga kuigua taru for example ke njuge taru mutumia yokite right of reply ni undu wa muthuri wake he hindi arari guku ex wake muthuri wake he hindi ari guku kuheana rugano na nikio ndimuhete right of reply no ruwe ndugikorwo ati we tuge tariu we brother ya muiretu mutumia uyu na ni wahurira thimu na ringi mundu uri urari guku araragia ndeto cia kihiko kiao kihiko gitu giathiaga na we brother ya mutumia uyu wambie kuhurira thimu Simon maheni muthuri ucio araria maheni wamenya ciene cioriri urio hau ndukire njuga ni atiriri aikorwo ni urenda kuheo right of reply mundu direct uri uraragiririo horo wake ucio actually niwe ni njuga heaga uhoro wa right of reply so nitukorwo tugithikiriria mutumia uyu ni rugano ndirekite guku like ni thiku cigana thiru ke ngororere haha niguo andu makorwo makimenya ni ruri kwetiguo rugano ru ndirarwikite sorry ni undu wa kind convenient kana no ngugika ati 9 days 9 days yeah that was 9 days ago rwa muthuri rokite guku mukurino wirekirite thuti ya green itiguo na taito ya ruo nyandikite bishop uria wanyamurire akomire na my wife my wife uria urakira gwa komirwo nake ni uyu
agithukia kihiko giakwa then makinjohithia na defilement na kitumi kiu nikio gitumite mutumia uyu oke guku na nitukaga tutikaga ngano ici nigetha tuthukirie andu maritwa tuheaga andu chance ya kwiiturura na haria wakiigua taru ugu mutumia uyu ekite ni ekite wega muno getha yuke nake atherie mwena wake oho njuge maundu maria muguthi kuigua guku ti murugamo wa Simon K ti murugamo wakwa ni nyendaga gwikira disclaimer ni murugamo wa mugeni wakwa uguo ni ngugwitikiria we karibu sana ukirore kamera ino yaku ugeithie roreri mbere maritwa maku coke tuthie na mbere ni ndamugeithia eroreri itu muthenya wa muthi ni njukite guku njitagwo Florence Wairimu wa Maina ni baba nimete Nyeri County Mukuruini constituency ndireirwo itura ria Ningaini ku ni kuo thomeire ngarikia nginya class 8 na ndarikia 8202 tugithama tugithi kundu gwitagwo Kieni twathie Kieni twathire handu hetagwo Nairutia Kamiruri ndahona ku ni kuo ciaria kwa mari no kwa ihinda riri njikaraga mwena wa Coka Rwai Kasarani njukite haha ni tondu wa uguo ndirarehetwo mitambo-ini cona-ini kuona ndironire na ndegona ino njoe ikinya nigetha na nditherie aya gwenda riu tondu no wa ka introduction iyo ri riu tukiambiririe o hau uguo tukiaga thabari kau gokite nigetha ona twakinya rugano-ini rwaku na muthuri uyu ri maundu maria uraiguire mario mataringaine na uria we wiri no ukumagwetera kugitiguo wajira waciarirwo Nyeri gucire no twambiririe hu tukite ndaciarirwo Nyeri na ndagire mwana ndi mundu munini muno tondu ndeka class 8 202 ndagire mwana 203 my first born ngigira mucie so ndagira mucie ndahani tari mami ndegira murigo no ani ya myang ndire ni atia nigo so mwana wakwa kinya moka ndambiririe cifaro at least nigetha ngiteithiririe mami ngatigira mami ngathie cifaro cia mugunda ndo twari hago 150 kuma tha igire nginya hwaini so ngona sati ya mwana ndaikarire oguo 2025 ngiona wira wa kuruga cukuru ndona wira wa kuruga cukuru ni ndandikirwo ngithie ngiruta wira wa kuruga cukuru o mwaka ucio ngiona muthuri wa kuria Nyandarua tukihikania tukigia ciana tugicoka tukihitania o uria andu mahitanagia ngicoka mucie ndacoka mucie nduko na ciana cigana ndacoka mucie ndacokire ndihuria kana tondu riu uyu mukuru ri gutire hindi arietikira kufuata kuma riria ndamuciarire so ona nginya form 4 arikirio mucie ugo ru gicoka mucie gwaikarire kihiko-ini miaka igana ndaikarire kihiko-ini kindu miaka 6 miaka 6 tondu ciana ciakwa ta riu third born na fourth born matigatite na miaka 2 ugo kihiko-ini kiu umire na ciana 3 na ihuria kana ciana 3 na ihuria kana riu nona umwe ni ndigite mucie kuria ndauga atiriri tigaru uri utigite mucie guku uma na ciana 3 yes ru ciana ni ciahinga inya na ndacoka mucie na ndambia guthukumira twana we ona cibarua cia mugunda tondu ni ukigeire ciana ri ti gwituma ni gwituma ngituma ciana ngikirera ndarera ngimatwara cukuru othe kindu tu 2015 nirio ndatwarire uria munini ucio riu fourth born ndamutwara cukuru ri riu nona ndio mucie nirio riu ndaikarire tigeikara tugicemania na mundu ngi bado 2015 okite na kuu gwitu yani jirani okite gwa cousin yake no mundu ucio nitwatemanĩtie tene 21 de class 7 no menya hindi ona dio iwendo ni taki so riria twacemanirie akija ni turikorwo no tugacemania ringi so tukiingira in a relationship tukiambia kudate no okite na kuu ta gucera no ikaraga Nairobi so ni 2015 nirio mami anjirire ati na ndo ikarire guku muno mundu ni umagaraga akohiga niguo so ngicaririo wira othaya ni cousins ciakwa ngikara mieri ina ngicoka ngioka Nairobi Rwai no turadate na mundu wakwa no turadate no ona aciari matioi so ni twikarire kindu 2017 nirio ningiuma wira Rwai wira wa hoteli akihurira thimu mundu uria muradate nake akinjira hai ndi haha haku kaicabire ku no ona ni mundu mumenyanirite uguo ni mwamenyanirite ni okaga gwaku kiuguo ni okaga riu twoi hamwe riu nona 2017 nirio okire na indo na
pick up ciake ni athama uguo ni mwanditite undu ati ni aroka gwaku no ni ndio ni arathama gwake ndauga atiriri ni muikaranitie mukamenyerana undu ati ni okaga gwaku tukamenyerana iguru tumenyerana 2015 2016 hani kuhiriria microphone 2016 uguo 2017 kindu January ni riokire niguo okari na mari na my brother ni ndamakorire na my brother to ni acaririe my brother wira ndio ndiraruta wira wa hoteli tondu ndoka Nairobi ri tucoke thutha hanini ri ni ndauma kuria gicagi ri ndoko tha ndarutire wira wa restaurant na ngigwa wira ucio no anogia kuringana na miario iri riho no kaigwa nduratwarana na compound iyo niguo so my sister akinjitira wira Nairobi ndoka Nairobi ndarutire wira wa hoteli na ngicukumana nayo mani tondu ndina ciana niguo tondu kuria ni uretio nawe wina nyumba urariha na mahuthiro maku niguo so ni ndetumire kuigana so ndarutire hoteli 2016 yothe 2016 ndaikaraga Ruai ndaikaraga Ruai ri nirio 2016 yo ngithama ngithi itura ria Njiru na itura ria Njiru ngikaikara niguo itura ria Njiru ni ndaikara o kindu nginya 2021 ndathie itura ria Njiru ri ona ku ngiambia o wira no ndauma ku ngathie Ruai no ni gwokire handu ngigia accident njuga ni accident tondu ngitheria nyumba ni ndaguire ngithecwo ni gicuba kindu kiari strictly tondu ndatumirwo ndigi kenda so no ndingia hotire ru guthie wira tondu ndathecetwo na thutha riu haria ndathecetwo ndaikarire gicuba gikingira so riu haria ndahoneire ri ngirigo riu ni gucoka hoteli kana atia ngiambia wira wa mjengo ngiruta mjengo ode umetie mani na riu iyo 2017 niyo riu ndakorwo muthuri ucio ni oka twaikara nake tuma haria we ati wakora mundu akuhurira thimu no kana gioka na indo itanda ndu ni guthama thama gwake riu ni athama riu ni muthuri uku ni urari ha kanu ni ucio urari haha kiuge uguo muthuri ucio urari haha riu wathamira gwaku niwe woka gwakwa niki oka gwakwa gitumi gia goke gwakwa ri auga ndianogio ni guikara mwiki so na ndimenya atiriri mwiki tondu ni ikaraga ri ndangindwara ku tondu ni ari na mutumia ungi no ndendaga menye yani ni ahithite akanjira atiri miake yothe ri ndoni tuona na ndamwirire ati ni riu ri ni ndahikite na ngigia ciana na ngiu nake no guo njeri na ndahikanite na ngigia ciana na ngiu na tugitigana so koguo kuri ikaraga na mutumia yabidirwo kegwa kwa riu tugigikarania 20 agetiga mutumia kuria mutumia ni athiete gicagi athiete gicagi na ciana so ni oka ni twaikara no riu ri ni akiambia kuriha nyumba tondu riri ndingikurihira nyumba uria ndirarihaga na kwagia muthuri so ri ngamurigo kau gakiambaga kinja ukaga kuriha nyumba igwa no hagirira no nirio mathina maingihire nike gitondu ni urana arathie kindu arutaga wira wa matatu ari ndereba athia na ngari cia mwiro na ngwiciria ni waciwe ciari cia mwiki ni aguthie gakari gakahaguka goka hwaine na meri so ni ciana ni irenda yani ona ngithie wira wa mjengo ri tondu ndamwiri ni ndirathie wira wa mjengo njuri ri thia wira wa mjengo na ni uri thina wa githuri so ndathia na hitho tondu ndiramenya auma thainya auma rucini tene aricoka thainya cio tuku na hura thimu ngathie kuoera haraihu muno handu atangimenya so ni ndahotaga guteithia ciana ciakwa uguo nginya riria mjengo okire tukihana ta wathira so twaikara na muthuri ucio ikara nake kuma 2017 haria twaikaraga twathurana 2017 tukiingatwo twaingatwo ri tondu no ririkane nirio githurano gia kanjirwo gikirwo ni gigucokerwo wirogoria igoti ria hitukirie ni gigucokerwo twaikara broti ya Munjaruo augire ndakwenda gikuyu ku na arona muthuri wakwa hana nyamu ici citagwo atia mungiki tondu hindi ari murebi ni anyuaga thigara muthuri wakwa hindi ori anyuaga na ari murebi so ni arona agiuka murebi na ni aranyua thigara so ni mamwitigagira riu twathamire hindi ndari mukurino mukurino ukagutwika juzi so tugithama thaa ithano cia muthenya riu ari arite
haria twathamĩire rĩ niĩ ndathiaga kanitha na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Junction ya kĩroho rĩu nĩ ndereirwo Idi no nĩ ndauma Idi ndathiĩ ya kĩroho niĩ rĩ kũrĩ hĩndĩ gwokire nĩ amenyerete yani nĩ athiaga nĩ ta kũrĩ ũndũ wamumaga thutha agathiĩ ageka accident ũgathiĩ ageka accident so njĩra ndonire kũrĩ accident mekire harĩa 44 na gĩkorwo ĩrĩ serious tondũ ngari ĩrĩa mathiaga nayo yarĩ ya mũthigari so nĩ ambirie gũtirĩcwo okay na tondũ marutaga na mwanake wakwa gĩcagi rĩ makĩbanga ũrĩa mekũinũka na ingĩmwĩra atĩrĩ handũ ha wĩinũke rĩ na korwo nĩ roho kumĩte thutha rũmbũ rũcio na gwitũ kanitha nĩ kũrĩ huduma ngũtware wĩrwo thĩna nĩ ũrĩkũ so nona twaikara cingo koguo njirani nĩ araigua njirani akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndaumĩra hau nja wa Beni na nĩ tondũ naigua ndeto icio ciothe tũtithiĩ ngũtware kwa pastor witũ na gwake nĩ haha kĩanda ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ nĩ ũkĩũrĩmĩtwo gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ twathiĩ tũgĩkora mũhunjia ndarĩ kuo tũgĩcoka ningĩ hwaĩ-inĩ tũgĩkora bado ndacokete yambindirwo mũhũrĩre thimũ akĩmwĩra rũciũ kĩroko kũrĩ andũ ngagũtũmĩra tũgĩkĩroka na mũthuri wakwa wega mũno kwa mũtungatĩri gĩthiĩ akĩheo ũhoro na akĩrwo on Friday ndio kwarĩ Wednesday Friday ũkainũka kwanyu gĩcagi na ndiĩ nĩ atĩ rĩu akĩrirwo athiĩ aho kinya kũu ahoe no Sunday rĩu nĩ wacokirie oka akĩhonoka ahonoka rĩ agĩtiga njohi agĩtiga thigara nĩ 2017 kĩndũ mweri wa 10 hau so tũikara ũguo tũkĩng'eng'ana maica hĩndĩ rĩu ningĩ makĩritũha makĩria tondũ nĩ ahonoka nĩ ambia kuuga atĩ wĩra wa matatũ ndũngĩrutwo nĩ mũndũ mũhonoku so ni mimi na struggle ndio ciana ciakwa iria matatũ ndũngĩrutwo nĩ mũndũ mũhonoku nĩ akũgwa nĩ magerio rĩu arĩkaga atĩa rĩu ikaraga nyũmba bahati ĩrĩa yarĩ ho rĩ ciana ciakwa rĩndĩ ciarĩ mũciĩ ciatũraga na mami so rĩrĩa niĩ ndimwĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩa kĩro nĩ gũcarĩrio wĩra wa rori nĩ ũroneka ndũroneka nĩ ngathiaga mjengo ndaumaga njirũ ngathiĩ coka magũrũ twĩna mũtumia ũngĩ mũmbaruya kĩrĩa ndona tũkarĩa ndaga ndahũragĩra mami nĩ ona December 2017 ndatũmĩirwo thigũkũ nĩ mami 500 na mami niwe wĩna ciana ciakwa 500 mau ngĩrora 500 ngiuga mayo na ndingĩruga cabaci maheni nĩ moru kũgũra mũtu wa ngima kamucere njige ha na tũguta twa stove nĩguo ndekire so tũgĩikara thuri wakwa rĩu ndakĩhonokire twambie gũthiĩ kanitha ĩrĩa twathiaga yarĩ ya mũtumia yarĩ njirũ kũrĩa we wathiaga rĩu nĩ ndathama kũrĩa ndoka gũkũ arahoirwo ndigakĩmwagagie ndũkwenda kũmũigana ciagago ndĩkwenda kũmũigana ciagago tũgĩthiĩ yarĩ ya mũtumia warĩ mũikamba twathoma kuo nginya 2020 niĩ nĩrĩo 2019 niĩ nĩgetha njũke kũgĩa nda ya kana kau gako kanini nĩrĩo ndaumire kanitha woma kanitha nĩkĩ so nĩ ndaiguire niĩ ndingĩritũha ndithia kanitha rĩu nyambaga kwĩhe ofu rĩu ndamenyire ndĩ mũritũ niĩ ndiathire kanitha rĩngĩ ndacokire kanitha mwana ena mĩaka ana mĩeri 5 tondũ nona nĩ hĩndĩ ya covid so agĩthiĩ na mbere na kanitha no 2020 rĩ kĩndũ January kana February hau rĩ tondũ nĩ ndirikanaga nĩ hau January February harĩ itangĩririkana wega nĩ athire Kĩmũnyũ na gũkũ wĩteithie na kũu kũhoya ndio ndĩ mũritũ athiĩ rĩ Kĩmũnyũ na gũkũ kũthiagwo na gũkũ Kĩnyaga na Gatũndũ na kũu Ngurunga nĩrĩo kire na kĩremba oka na kĩremba rĩ mwanake kahũni gakwa karĩho kau ge gĩcagi nĩko kanjĩrĩte mamu ndathiĩ na kĩremba ngĩmũria atĩ tondũ twakomborete nyũmba cingo haha na ĩngĩ harĩa ngĩmũria atĩ ndathiĩ na kĩremba ndiĩ ngĩgĩthiĩ gwĩtĩkia ngĩmũria wauga ũthome gĩa kũrinwo akiuga so ohirwo nĩ mũtungatĩri ũcio arauga twakoragwo nake niwe wamuha kĩremba macemania kũu namo noha niĩ rĩ mũthuri wakwa nĩ twagĩikara arĩ o mũkũrinũ na twaikara tũrĩ o njirũ na ndagĩa mwana wakwa wega ndagĩa mwana rĩ nĩ kwarĩ na ihinda iritũ tondũ nĩ cukuru ndiaheagwo ya tata so kũrĩ hĩndĩ egũka na 400 na ndarĩ na mũtumia ndaikaraga nake nake wahingĩrĩirio nĩ korona gwakwa so no ndĩ na ciana ciakwa tondũ ciana ciakwa ndacigirie 2018 mũciĩ
ndina ciana ciakwa na ndina mutumia ucio na ari na kana na ni ndagia mwana so riu gukituika ni kwarituha tondu ringi aroka na mana wageria kugaya pampers cia ciana igiri tondu we na kana kanini na indi na kanini nona ndaraumira handu mutumia uyu wina kafio ya themwe niguo gukirituha makiria ngikara uguo mutumia ungi murata wakwa pia ri aumaga huruma ayuka oka kinjira atiriri wa beni kuri kundu kuri muhunjia na guku mwiki na ni nyonete uteithio wake so ithu twathire tukiambia kuhoera guria kiharo kia mwiki hindi mwana wakwa na 2 months ndathi na kuu kakahitindaga kihianirio riu ndakiheire muhunjia ucio mathina makwa akitukihoya na akiona ngari etirwo ngari kuma gwa kambuni maisha makihana ruta magira nona ni akiona wira na twaikara wega piu na twathama itura riu niguo twathi itura ria Coka ndio ri mwaka ucio mwana wakwa ari class 8 ari class 8 riu na corona iyo okay so ni mwana ucio ri ni ari mugi piu piu ni arabatara kugimara ni arabatara ki so ni twarutire mau mothe na ni andeithiririe muno hau ndingiuga ndarutire wira tondu ari na mbia ni ageririe piu niguo tondu ngimarageria ciana gwitu mucii okay nikuo ndimakire aciari magimarite ona uyu ngi ni aragimara mwaka uyu na kugimarira uku so riria ndathingithie mucii ngigimaria mwana tugicoka na riu twacoka nigetha mwana maingire cukuru maingira mweri wa 3 maingi nigetha maingire ri ngari igithuka ngithie garage twina mbia cia cukuru no ni tugurite indo tuturagio ni witikia andu a Ngai twari na 10,000 umira 10,000 nicio ndirariha na ngikinya kuria ni ndui Ngai agukorwo anjaririirie so ngikira ceki yakwa ya 10,000 muhuko ngithie kuria ndathie kuria ndakorire aria maratwarite ciana irari na no Nyeri gia Kaja Boys aria maratwarite irari ni maracokithirio tigetie ngirisi ni indo cia mwana wakwa ikirorwo ithanduku kinda karatathi karorwo guo ri ucio oyanaga akinjira thie gwa principal ngira Ngai ndongoria ndathire ngiandikirwo clearance mwana wakwa uyu ni mwana wake uyu na agithoma wega gia Kaja mwaka wa mbere mwaka wa keri tukiremererwo that is that time twaremererwo ri ngirigwo gwika atia kure kwina thire wa 2021 ciana ni cierwo cinuke guthi kwiyaririria atia na ndiriona ciringi no uyu ri ndiriu ni atigire wira ndari wira tondu ngari yathuka ri aikarire agithukuma nayo agicoka agitunywo niguo aya nde ningitukanirwo mwana ni ikara muci that time yothe na ndire riu ndina stress no gwika atia that time yothe ikara muci ri na first time hari atimia ciarauga twaceraga nao no rikane ni araugite kuri atimia twaceraga nao atimia cio twathoma nao kanitha ingi andwarite no ni ndiamendete mwanyuaga nao no kanitha ni ndiamendete ndatwarirwo by force ugo ni mwanyuaga nao mari ya kanitha ni kunywa mwanyuaga asa mari ya kanitha ya mukuri nungi na kanitha ni ndatwarirwo by force tondu ndaregete kanitha yo hurirwo nginya haro wahurwo bara niki ndahurwo bara tondu ni ndareka guthie kanitha iria no wakuhura ni muthuri gweka atiriri ni fiu ni nyomirie kiongo na ndero ndugathie kanitha kuri uthiaga so ni ndathia kanitha mwiki kwa mutumia ucio ndakwira twambiriirie nake kanitha kirima ngirwo ndugathie handu uko tingithomo kanitha igiri na ngihurira mami ngimura mami ni ndirithia kanitha tondu guku ndero gutirithia o kanitha igiri na ngikara mucie kanitha yo ri yari o muthikabu uyu aragwetaga so ni ndiathiaga ino arathiwe ino rahurirwo bara no yari o branch ya muthikabu uria no iyo riu yari ya mutumia yari Coka yari kianda wa iria yari ya ibu hau kianda so ni kukwari Sunday ngigwa atimia kanitha moka meta na ndikire bedroom na ni ndiraiguire ni thauti ya atimia kanitha magitana koguo magutumitwo moke manjite ngikira ngikira
ndakira riria mathire ngiuga ati na no ndihithe tondu no muthuri no acoke guko okeingire bedroom no agore so ndoire thimu na thimu ya Airtel igana geno ngimioya ngimikia muhuko ngithie kioro thimu ikigwe na mweno wa charging system yagwari riu ni yathuka tondu ndathire nginya kuhuhirwe kire yagwire uguo ngimisomora ngiruta ihiga no ndorire ni yahite riu no igwa ni Sunday yo ndaukire mauma kanitha ciana nicio ciokire ngimoria atiriri na kwani mumeacha dadi wapi makijira dadi kuna mahali wanaenda so nidi atidanirire riu ithere mathiaga na guku Gatundu kwa Moses Mwangi ndiu niki kwari amathire okire rucini 5 rwa madi nigetha turoke githurano 2022 okari nigi agioka akeigirira gwakinya kindu themo ngimuria atiriri na kaira murariku ube ni higa ndaikia borithi giro ehe turari cira wa mundu fulani yani mwanake ungi twaikaraga nake gwitu ari mukurino by the way ngimuria atiriri weri ng'ania no aikaraga guku na ni muratagu no uthie kumuikaririra giikaro kurikio uguo ndaguthirwo ruhi na uma kanitha ni ngirigwo ni atia kurathi na ndari ahutia ringi ndaguthirwo ruhi na ndiuriri uramba gucaria nguo kuri eri nduga tondu ndukindo uri ugukomete ni ri ngiuga ni gukiria kiongo ningi ngiguthwo rungi hare ndathire kumunyita uguo ri ndihekaga meri akinjita guku ndari na ndwara so riu hari andekeirie ri no igwa thimu yakwa ni thukire na kiari na gaturuturu gitanda giakwa kiari haha gia kana gaka kanini kiari haha na niho aigireire gathimu gake gitanda-ini gia kana kindu thaa 3 cia rucini ciana ni ciukirire ndahuririe gathimu ni njui namba ya mami na kiongo ngimwira mami teka uguo tandumanira tondu ni kuragwo ndiroragwo akinjuria niki kiuru ngimwira mami ndiakwirite uhoro wa kanitha eri so mami ni kuragwo ndiroragwo umekisua uria nguhota gwika atia thutha wa ndagika ta 10 muthuri wa my sister ari hau ona kwa muthuri ucio ni aracokire arahuruka ni okire na rori tondu ategagira bypass okagikora ni gukwira akifurugano okifuru riu ni akimwira ehe uyu ni anga makoragwo na mwanake uyu agathiaga magatigwo guku magika maundu mao uriani ningi muria tiri mwanake uyu utwari kare akwa by the way mundu munini wa 97 imwira uyu atiganite na mwana wako na miaka mini koguo ndingikinya hau ona kono undu ndwawaganu ingeka ndingikinya hau so ningeikara ngithie na muthuri wa my sister hindi yo ri ni agiria kana gaka kanini mwana wako gutire kundu gutwara akirutania nguo bagi akiga cia mwana wake hau ngimwira no mwana tukugucaniria ehe aya ngere makiingira riu uyu munene ari cukuru aya eri matikitio ngiri nao makiingira ngari tugithie kwa my sister handu hetagwo Kipawa ngithie ngini na almost 2 weeks no therefore utuko ucio nona ni ndauma akihurira kindu thaa 5 ni ndathie ndacaria kanokia ndekira raini tondu nona chief arua ciakwa ndigute ahurira akinjira atiri mwana uyu akiregire gukoma biu ngimwira atiri riu ni haku nduikarire ndugire ni uguikara nake riu rucini rwa githurano ri akihura ningi thimu ndathia kibarua caika nimete Kipawa kuhura nguo akihurira ndi bara-ini riu nyumirite togwa sister yakwa ni na guku kiandari ndo kunjirite rucini ruru kana ruruma rwa githurano ni no igwa riu ndahurwo Monday nigetha tuthurane Tuesday ungiririkana Tuesday ni kwa githurano ungiririkana Tuesday ni rio gwathuranirwo ni ri ndi bara ngiambatirira nyumire bara njoe ngari thie caika kihurira kinjira ndera ukurehera mwana ngimena ni ona ndironire wira na ni shift yo tuko arikaraga nau na ngirikania ngithie kibarua giakwa akihurira my sister na ndio aramuhurira ri ni atwarire mwana ngiti-ini kwa my sister to my sister akite gwake sister akwa kirega kuhingura akihurira my mom akimwira mwana ri ni ndaremwo ni we ihurira nyina tondu matiranjoera thimu na nyuma hau ri na matinahingura nge giti miakihurira njuri murahurirwo thimu moe mwana mukarega niki mwira ni mami ti uraugire ni akuoya mwana ni aguikara na mwana mami akinjira mwana ndari na mahitia mwana oya
ningĩoya thimu rĩu nĩrĩa acokire akĩhũra rĩu thimu ĩngĩ ngĩmwĩra niĩ ndecaikaĩ na tondũ ũrathiĩ gũthuranĩra mwĩki-rĩ no tũcemanirie Njirũ ndahĩrĩkia wĩra-ĩ njoe mwana-ĩ we ũgĩke atĩa no ũmenye rĩu kuma hau Njirũ nĩ ũkũhe bĩa tondũ niĩ ndigũgĩkaga atĩa tũgĩcemania Njirũ ena mũrũwe twacemania ningĩoya mwana ngĩmwĩtia bĩa mwana igana atĩa karĩ 2 years akĩrĩ 2022 na nĩ ga 2020 ningĩoya mwana wakwa ndoya mwana wakwa nĩarehetwo na nguo nake ndaharũrũkire nake ngĩthiĩ ngĩmbia kũmwĩkĩra nguo cia kairĩtu ka my sister no hĩndĩ rĩu ngĩoya mwana nĩanjĩrire atĩ mathiĩ ũgatirĩrĩ ndĩbange ũmenye ũrĩa ngũthiĩ mũciĩ ngĩmwĩra webanga nĩũkũnjĩra na niĩ ngĩthiĩ ngĩoya ngari ngĩikũrũka Kamuru ndaikũrũka-rĩ agĩikara agĩũka na athuri erĩ ahũrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩtũroka nakũu no rĩu athuri arĩa matirĩtwo kũrĩ kũndũ kwarĩ haro mahetwo anga ndeto ciao rĩu ũrĩa tũkorwo na mwanake ũcio tũgĩũka tũgĩgĩcira ngĩmwĩra niĩ nĩ ndĩ aciari na tondũ ati aciari akwa rĩ nĩtwaria na nĩmaigua ũmenye ũrĩa kwa communicate nao na aciari rĩrĩa aririe na mami akĩmna baba akĩmera ndarĩ na bĩa ya gũthiĩ mũciĩ tondũ ũrĩa gũikarĩte ndarĩ wĩra rĩu makĩaria na mami nake mami akĩmwĩra wega ndũkanahutĩrie mwana rĩngĩ rĩu ona agĩũka gũtũgĩra-rĩ tũtiaririe na baba tondũ baba ahũrĩrwo thimũ amwĩrire atĩrĩ aria na maitũguo baba nĩahiũkagĩrwo aria na maitũguo tũkĩaria na mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũngĩgangĩga kũhutia rĩngĩ rĩ ũkanje so ndarĩ mahutĩtie rĩngĩ iyo ndio yarĩ haro ya mbere ya mũico 2022 so kuma hau nĩ hore mathĩna rĩu maingĩhire makĩria rĩu kuma 2022 kuma 2022 mũico-inĩ na nĩ ho rĩu mwana atigĩra cukuru twaremwo nĩ kũrĩha nginya rent nĩ introduce kwĩ mũtungatĩri ũcio ngũkwĩraga mũtumia akĩndwara gwa Asha Asha rĩ mũtungatĩri mũtumia ndauma waku ona ũciru kũu ndĩrarega gũthiĩ nĩ mũtumia watungataga kũu ethĩ wa ũrĩa thaa ici akoragwo bishop no nĩ mũtumia so nĩ ndatwarirwo Asha ngĩkomba ngiri 20 toĩ ngari ciake ngiri icio tondũ twarĩ na thirĩ wa nyũmba-rĩ twarĩhire nyũmba twarĩha nyũmba-rĩ no mbeca icio ũmenye o wiki ũcokagia na ngiri na ndũrĩ handũ wĩna income so twarĩha nyũmba wakomba kũ kanitha-inĩ Asha kũrĩ kĩnyamũ kũrĩ group ĩtaga Asha ĩteithagia andũ a business so ndagĩra indo kwa mũtumia nĩ arĩ na thoko ngĩgetha handũ ngĩiga igĩũka ikĩhũrwo mbica rĩu nĩ ndakomba rĩ tũgĩka atĩa tũgĩkĩrĩha nyũmba twarĩha nyũmba harĩa ciathirĩire rĩ gwĩko kwĩna thĩna mũnene mũno mwene akĩambia gũtwĩra mũtirandĩha tũkĩrengerwo thitima rĩu twaikara nduma-inĩ rĩ karĩ kanyũmba yarĩ nyũmba yarĩ na bedroom na kangĩ ka bedroom kanini na table room no yahanaga nduma tondũ yarĩ na cirambo na gũtirĩ thitima mathĩna mambia hau twambia kwendia indo cia nyũmba 1 by 1 at least ciana cione gĩa kũrĩa tondũ no ndathiĩ kĩbarũa no gĩtirarehe we ndarĩ arona wĩra handũ twaikara na mathĩna maitũ twakinya handũ twaingatwo mwene tũrona ndekwenda mbeca citũ kũrĩa nakuo twathamire twanina mĩeri ĩrĩ tũkĩingatwo bado mwene nake agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩndĩrona nĩtũragiana nona nĩtwaingatwo ningĩ tũgĩthiĩ kũndũ mwanake ũngĩ mũrata wake rĩ akomborete no nĩ athamaga agĩtwĩra tũingĩra nyũmba ĩno ĩkamũira mwene akũmenya atĩ nĩndĩkuo rĩ nĩmũgũkorwo muona mbia ũguo nĩ tũguo twaingĩrire kwene twaingĩra kwene rĩ mũtumia ũcio arĩ based yakwa ndĩ Njirũ so rĩrĩa acokire agĩũka akĩngora akĩnjĩra nĩwe waingĩrire gũkũ mbeca ciĩkũ ngĩmwĩra nĩtũgũgũcarĩria kũu nakuo tũkĩnina mĩeri 3 tũkĩingatwo tũingatwo na rĩu kũu hĩndĩ ĩrĩa tũraingatwo rĩ tũtirĩ ona ciringi no nĩonire kawĩra ka matatũ no gatirarehe yani kararehe o cia kũrĩa so ndarire maisani nĩtũrende twaingatwo na tũtirĩ nĩ atĩa maisani okire rũcinĩ tene akĩne ngiri 3 na tũgĩcaria nake nyũmba rĩu kũu tũraikaraga rĩu kũrĩa andigire rĩu kũu rĩ nĩkuo twaikara nginya maũndũ moka rĩu kũhana ta ma kwagĩrĩra tondũ nĩona wĩra kambuni tondũ twathiĩ kũu rĩ kũrĩa rĩu twathamĩire rĩ
nie de mwaria okay na nie ndikiraga na thina nie ona mutu ni hoyaga mundu ndimeraga tutigukwo ngimwira atiriri na tondu wira wa ndereba ni ware mari utire wira utangiruta boro igirire irio metha-ini na tondu guku ni ndirona kwina athuri ri mundu kimorie wira akinjira rugo mambia kuri mwanake waikaraga nyumba yakwa opposite ithi ngimwira atiriri ngimugeithia wega ngimwira muthuri wakwa ndari wira kuri uthiaga ri no kuoneke handu no kono wira wothe so thutha wa thiko igiri agitwo wira shift yotuko guthambia plastic agithambia plastic nginya handu hakinyire riu ningi ni guthambia plastic me macini-ini agithii uguo akiheo nginya wira wa ndereba no wira wa ndereba ndarutire for long so riu ario kou ri na ino ndiraruta cibarua ciakwa kama kawaida na ciana no ndirarera na riu umwe ni akorwo ni athire gicagi na ikara kou nake uyu ngiri ni ndona cukuru kuri atimia acio ngukwiraga arata akwa nio manjaririe cukuru iyo tondu no mundu kwiragwo mwana mugi ndaga muthambia kuri hindi twagirite basari na kou mairi tukihura mbica na thimu ya mutumia umwe na riria thire cukuru iyo arekirwo ni mwarimu ucio atiriri ni ni thamithagia ciana njugi tuhu so akimurutira resort cia mwana wakwa akirwo mwana ucio ri mamu wakamurehe mande na murehe na ngui iria arathomaga nacio ni niguo ndarokirie mwana cukuru ndathie form 3 hindi iyo ngithie ngimutwara ndamutwara ngimwarimu akinjira ona gutiri kindu kuruta nginya admission akioya mwana agituika ni wa guthoma mundu ucio ari mugithi cukuru yetagwo Shining Hill ni wararikirie nginya form 4 so harikia form 4 ni ndiragire otherwise no ko ni arahitukire no ari o mucie no arang'ang'ana na maica tondu ndiramwirire hau thomete ni hega hau hangi no withomithie tondu no Ngai no akurathime so mundu ucio ni aracokete akamwandika wira amwandika wira ningi barareba no arathie cukuru ingi Caika kuniku arathomithia gwa thaa ici okay so riu mwana ucio arikirie 2024 okay haya riu ni mweka ati mwana umwe wajira ni athie uguo ina ciana inyi cingi nacio ciguthiku so riu wina ciana ithano hindi iyo riu ndina ithano riu ucio urathomithia ni second born first born ri arikia kuria 2022 ri okire Nairobi okire na muthuri wa my sister ukagicaririo wira petro-ini ya Toto Kamuru akiruta ukimunogia agiuka marutaga kambuni imwe na ithe okay marutaga imwe akiruta arokire kuma juzi kambuni-ini aya angi wari onao kana ndari onao no ucio wigicagi inokire 2023 class 6 tondu thaa ici grade 9 athi mathi thiko kuri we akiregera ku gwicirio nire mathina ma Nairobi nganda igutoria agikara na ku no kwikaraga na riu uyu niwe wa muiritu niwe watigitwo Njiro primary na akiathoma nginya hindi rugo agikinya 6 tuthi na mbere riu akinya 6 ri na riu no mareka ati na ino guku no turang'ang'ana so muthuri ni aruta wira na aruta wega biu na akiheo ngari okay aheo ngari ni aruta nayo meri minini acoka atigana nayo no tigutigana atiganire nayo no mathina maumirire okay so 2024 yo ri nirio riu ndokire kurealize kwi maundu mathia matari mega no ni ndamenyire ndi too late na tutana kinya hau ri tondu he maundu araritia kauga atiriri ati he hindi riu araruta wira ucio wa rori ati hindi iyo ati he hindi umire wira utakumenya gioka kuria muikaraga na agikinya nyumba ri ukimenya ni yoka wari agakwa kuringana na rera kiugite wari kwa mundu rume ndiguire akiuga wasiro ri itoe
na broti ĩrĩa ndaikaraga rĩ nĩ ndaiguire uga atĩrĩrĩ twaikaraga ina ngoroba ya mabati igũrũ tuti twaikara broti na ngoroba ya mabati igũrũ nyambe ngũkiriire hau wa kerĩ ngari ĩyo arĩ nayo ya kambuni atwarithirie wiki igĩrĩ ndatwarithirie more than 2 weeks koguo ni ona Wacira ũcio arauga ndimũĩ ndirĩ ndamuona koguo ni ndiwĩrĩtwo Wacira ararutire ku uguo hatiarĩ ũndũ ta ũcio hatiarĩ ũndũ ta ũcio na ndirĩ ndeciria ũndũ ta ũcio kuma rĩrĩa ndokire thĩ ĩno ndirĩ ndeciria ũndũ ta ũcio na niĩ wa mbere ndirĩ ndanyua uguo araugaga nĩ ndanyuaga niĩ ndirĩ ndanyua wa mbere ndaceraga na single mother na ona thaa ici niĩ ndikĩrĩ single mother na kuma tene ndirĩ ndathũra single mother tondũ nĩ mũndũ nĩ akĩaga ũguo ũgekora ũramathũra nĩkĩ nĩ ũgũkĩaga ũguo ũgekora wĩ single mother tondũ ngĩanjĩrire no ikatuĩka single mother ingĩakũrire aca so single mother acio ndaceraga nao rĩ ndathire twamenyanĩire kanitha ĩrĩa introducire niĩ so ni ndathire ngĩkora atimia twathiaga nginya we mwenyewe nĩ ahoete nao thaa 10 cia ũtukũ tumaga nyũmba tũgathiĩ kũhoya so ni ndirĩ ndanyua na ndirĩ ndacera na mũrebi kĩndũ gĩa kerĩ ona ingĩaga wĩra ni ndirĩ ndaruta wĩra wa kĩrabu tiga kũnyua rĩu uguo maũndũ macio mothe we araririe thĩinĩ wa video nĩ ũroreire video nĩ nderoreire video nginya kũrĩa augaga oire ciana ciakwa irĩ 2 na 3 so niĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩũraiguire wario ũtarĩ ũrĩa ũrĩ ciana ciakwa aroire irĩ na no igua cioka gũkũ 2018 2018 nĩrĩo my first born arĩkia class 8 no ũngĩoka gũkũ class 7 na waye ĩrĩa nini marĩ class 3 mekũrĩa amatwara cukuru tondũ amatwarire Njirũ rĩ magĩka interview mũirĩtu ndaragia ona no mwarĩria kũrorete so ũguo nĩguo ekire mũirĩtu ndarĩirie mwarimũ agĩtwarwo class 1 brother yake ũrĩa mũnini agĩtwarwo class 2 na rĩu mũirĩtu agĩrĩ class 8 na mũrũ wa nyina grade 9 so rĩu rĩrĩa matwarire rĩ nona nĩ andũ anene tondũ mũndũ wa class 3 ti mũndũ mũgima koguo hau araugire atĩ oire ciana irĩ nini hausa hau nĩ arahenanirie na arahenanie mwana kũrĩa mũnini athomaga class 4 mwana ũrĩa wakwa mũnini hĩndĩ araingĩrire grade 1 arakinyirie mĩaka 6 mweri wa kana mweri 6 aracoka arauga nĩ tũcirĩte na mami wao na mami niĩ kwao ndirĩ ndakinyithia magũrũ kwao ona ndingĩkwĩra ngeti ya kwao ĩkũ tondũ rĩrĩa ahikirie nona nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ no nĩ arahitha mami wao nĩ magire ku accept magerigire biũ ku accept na makĩmũria woya mũndũ wĩna ciana nĩkĩ so niĩ tũtirĩ twakorwo na good terms now so niĩ ndigũtirĩ hĩndĩ ndathiĩ kwao na ndĩraigua 2023 atũkomboreire ngari tũgĩthiĩ gwitũ gĩcagi twathire ithuothe nginya we na rĩrĩa twathire gĩcagi twatwarirwo nĩ mũhunjia ũngĩ na umba yake no twathiĩ kũu agĩaga gũtũgĩra twaheirwo fare nĩ baba nginya we twaninire thikũ 5 gwitũ nginya we na twathiĩte ithuothe tondũ mũthuri wa my sister nĩtaiguagĩra nĩ agũpacita nĩwe watwĩtĩte na mwaka ũcio wabuatĩte no rĩo apacire koguo rĩu nĩwe rĩu maũndũ ma Ngai makorwo me mahithe tondũ nĩ watũgũrĩire mbũri agĩtũgũrĩra macoda tũtiacokire gũcemania nake rĩngĩ haha araugaga atĩ nĩ wakomire na mũhunjia ũrĩa wamwamũrire mũhunjia rĩ na niĩ ndiraria tondũ nĩ ndĩte maguta na nĩ njĩraga andũ othe maguta kana nĩ matawa kana nĩ salad nĩ cinaga niĩ mũhunjia tũtirĩ twakoma nake na mũhunjia ũcio ona mũngĩcemania nake no agũtherere niĩ mũhunjia ũcio tũtirĩ story na mũhunjia rĩ niĩ ndirathiaga gwake nĩ tondũ wa gũthiĩ na ũyũ na akiuga atĩ we nĩ wakorererwo ngani sister yake ngari nĩ mũkĩmumunyana mũthenya ũcio arauga mũhunjia okĩte Makandara rĩ mũhunjia ndarĩ na ngari na nithu twarokire Makandara kwarĩ mweri wa 11 2024 mweri wa 11 2024 mũirĩtu arĩ na mũritũ biũ na nithire thikũ 4 agĩe mwana twathiĩ kũrĩa moyo
ayo tukithie tugitherekererio ngira mwana atiriri na tondu ni ndirandikirwo birth certificate ya Crispo ni nyumuri nguingirie ngari thie kuu kwa bathi joe bathi niguo ndekire no igwa nyina tutiraiguana nao na meku na sister ciake igiri so ni ngiingiria mwana wakwa ngari na tondu no wirire ikanga kuria rikumuiga nigetha ndagakirio ngira ikanga na ndugakirie mwana uyu coka ni ngithie kwa bathi ndathie kwa bathi ngithie ngi-apply bathi ngiuma na kwa bathi ri ndue Huduma Center imbere ya Makandara Rockcourt ngimakora hatu hoteli tutu twi haha mwena uyu muhunjia arungie nyina na sister ciake igiri muhunjia kinjoria atiriri umako ngimwira nyuma kugira bathi no na akimioya amioya ri nitwaririe na tugithiania nake akinjoria atiriri niki ritwa riria riandikitwo haha ni ria muthuri ucio na urenda athie kuure ndathie niki ngimwira aca no kihegoto kia mwana ndire o uguo tu muhunjia ndari na ngari atigite ngari ndokite nayo tondu ndamurire thirika anjirie ndinoka na ngari tondu nyonire ni kunjerithiria na already ni acereirwo ni kunjerithiria ndimiteire na kuunjira so ndari na ngari muthenya ucio na nie ndatigire sister ciake na nyina hau hoteli-ini koguti handu muhunjia hutirie na nie tutire socio na muhunjia ona ni hinya ukore ndimuhurire thimu kana ahurire turacemanagia na muhunjia amwitite igongona tugathie nake haha auga ni mwamuirira ni anyita mwana hau ni ona ni ugaga ni igirirwo no ni ni hoyaga Ngai muno muthenya umwe kaumukana mwana ndeho na mwana ni evidence tondu nona ti kunyitwo ukanyitwo gukaga kindu mwana ni muciare so ni hoyaga Ngai muno kono gukinye muthenya gwikwo niki gwathire na mbere ni rito 2024 ori ni ndona mwana ni acendia ndamurora ri amuria atiriri ai niki akanjira hakuna igwo ria aranjira alafu mwana uyu ni ari atindaga uriri tondu riu nona twi singoru gitanda ki haria giakwa na giao haha so na moingira aronera nginya TV uriri so ndungimenya na thina ya ndumenyaga thina wake ni ngiona nda ni yambia kumira ngimuria niki ndewe ranene hogu na ndurari na nda ndio na miaka igana 15 years na kio akinjira atiriri nona ndwaragiria mwariguo ni agituconorithia riu arenderwo riu ni muciari ni wa mutumia ni akua ruo ruingi no atuconorithia ni mwana wake haswa kana ni wahikite na ndahikite na wake ni ucio ri class 1 riu ri ni ri ngirigwo ni atia gwika kibahati mzuri ri riu ndiroria mwana no ndarenda kunjira no ndarenda kunjira kibahati mzuri kana kibahati baya nirio muthuru wa my sister pasire na gukituika ni tuguthie makutano ni ndakuire mwana wakwa wa muiritu no uyu munini tugithie guikara ku twathie guikara ku ri kuri my cousin wokire mbere ya mathiko akinjoria atiri gaka kana ri kahana atia ngimwira uguo urona no wikite o ngimwira atiri to ni ndimuritie ni aregete ri thii nake so my cousin riri erirwo ndanjirire ndona makindora ngimurika werwo atia mathiko mathira ri nitugukwira nigo matinanjira na twinuka mathiko mathikano no kuinuka twinukire to muthuri ni okite na ngari na riu anake aeri anene tukiingira ngari tukiinuka ri ngiuka ngirigwa ati ndaikara hati riu ni ndio ndezithire option ngithie kwa mutumia wa socio waka twathie na mwanake wakwa mukuru twathie nake ri twathie kwa socio waka ri ngiga muiritu aririo ndi hau akarira tukiingatwo nja twigatwo nja ri ririo twacokire tugitwo riu aheo horo twakorie mutumia ucio akirira ni mutumia mukuru na ni twacirite nake horo wa manyumba muno so ni twoyaine kuru ko twigatagwo niwe twetagirwo to no nyumba 10 ri anjirire riu ri akirwo ni mwana tugikiri riu akinjira ati riu mukwenda ati nirio twathire gwa ciana gugietha right koguo mwana niwe waugire tini tondu na hindi yo ndi matangari mwana akiuga ri ni ndathie no ndigukuite nguo
Okay. So riria mokire na mwanake munene kuria matanga-ini ri na ni megucoka ndamurie kuai uyu rucio mumunengere nguo na kiratu andehere ni undu wa muthenya wa mathiko mari ma muthenya wa Tuesday. So moka na mwana ri kiroko kiu nigetha munengere nguo na ndaneyonekaga biu mwana no ugire ni akomire nake itikaire tukake haha nja tagete nigoke kearie mwana ucio kenaguo niwe mwana ucio nake ri niwe wina thina gagioka haha wita muciari asa atire thina ndwe na thina ona ndire na thina sawa kere goke haya thank you riu ri kaire tuko niko gaka tondu ke haha ri reke karie tumenye uria gwathire na mbere kaire tukwero atia kwega wi mwega reke tukuhithie uguo tu ndukoneke itiguo wina miaka igana ndecire na miaka 17 wina miaka 17 okay riu ri kana gaka mamu wanyu anyitite ri ni kana gaku okay he kaundu tukoretwo twina ko haha na ni njui ni uramenya itiguo ngwendaga tu undaririe uria gwathire na mbere nigetha riri nigetha ugie kana gaka mami to magaguthi wera baba ito ndathi guthaka agacoka na nyumba akanjita ageka uria karibu ndirenda utaririe wega ni sawa ueleze vizuri si ndio venye alikuwa anafanya hivyo niguo nginya tukinya haha uria gwathire na mbere kiguo na haya aria riu uguo kugite baba ito anjitaga ajokia na nyumba akanjita akandura nguo akanjia kujika ateke atagira mamu itu athi akanjita akajokia ndathi guthaka akanjita anjita akaruta nguo akanjia kujika mitugo miuru utakoragwo cukuru kwina hindi ona ndaumiraga cukuru ageka uguo waumira cukuru ageka uguo mokoragwo mwina umucii kwina hindi mama atakoragwo athiaga kwa arata ake hindi io eka utakoragwo mucii we atindaga nyumba andikwo wira ucio wa kambuni ri kuri gitirifu ari utuku na kuri gitirifu e muthenya so gitirifu kiu ari utuku ri koguo muthenya gutinda nyumba okay riu ri kairitu baba wanyu ambiririe gwika uguo ri ambiririe tene anjiraga ndera mundu ni akunjuraga hindi io brother ciaku makoragwo kwagika uguo etagira nginya brother ciakwa athi kana akahe ucio ungi munini mbia acio grade 1 ari PP2 amuheaga mbia akamwira athi agure kindu agacoka agoka ambiririe atia riu ni kanua kuhingire kana ni kigwathire na mbere kwena hindi ahingaga kanua niguo ndikauge mbu ekire uguo ta maita maigana ndikimenya anjĩrĩirie gatene rĩu ndũngĩahotire kwĩra mamu anjĩra ndera mamu nĩ akũnjũraga he kĩndũ akũheaga eka ũguo oheaga ikũmi akanjĩra thiĩ kũrĩa mwana ũcio witũ kĩrĩa maembe rĩu rĩrĩkire ũguo nĩguo waritũhire nĩ ũndũ wa mwana ũyũ okay haya rĩu rĩ kairĩtu reke kambe kehere nĩ ũndũ wa mwana rĩu we rĩ cousin yaku rĩ akũhũrĩra thimũ nĩwe wakwĩrire ũrĩa kũrathi mwana nĩ wao kana gwathire atĩa cousin yakwa nĩ maregire biũ kũnjĩra no nĩ harĩ mũtumia warĩ kũu
akijira uri okuigwa ndeto ici cia muiritu uyu ri ndugakue no ritu so gutire wanjirie ngimuria tiriri mutumia ucio wetagwo Afithi Karamwea ngimuria kari atia kurathi akijira we hire butombe tuthikane okay so matigutire waumire anjirite ona uria wandeithirie ni ucio wa socio waka okay tondu we waheirwo horo riu akihe niguo riu we no wamenya riu ni ndamenya noguo ndamenya ri riu ngiki atia tiga kuoya ikinya wekire atia tumire ona ucio wa socio waka tugithie Rwai we ku office ya students rights nio matwandikire marua tugithie process ya magitwira tuthie borithi uguo tugithie thibitari nginya gwikinya muthenya wa mundurume kunyitwo okay aya alafu anyitwo riu anyitwo ri nida make sure tondu ndathie kuria gwa ciana nderirwo atiri ndukamuonie uru tondu wamuonia uru ri ni ugwika atia no mundu tondu ni riria nderirwo ni socio waka ri ndokire na ngimwira ndiraigua kigwetwo na ngita muiritu riu hindio mwi hamwe tweje nyumba imwe tiga riu hamwe twe nyumba imwe turarara uriri umwe ngimwira muiritu wauga no engania ngimwira ndwagwa muiritu akiuga uguo hau akiuga atiriri okone ni Ngai athure na agicuna tiri agicoka hau akiona ni ndire na ithe na uhoro nake akijira ndahoya undekere ngimwira ni sawa ndire umauekite ngimwira ni sawa ni ndire na uru so nakiona ta gwaikara wega biu agikwira ndahoya undekere uguo ni ta confirm ni akite uguo ngimwira ni sawa na hindi ndungi akimwenjeire ndamwira ni sawa ri already nimeanza process niguo ndauga atiriri ndukumwenjera umwire ni ndakurekerai no ndukinjira niki giatumire wiki uguo riu ndakimenyaga no kuheni njirwo ni roho muru uguo no hau hangiari hega tondu ni kurekordirwo ngiarekordire ndiari na thimu ina maniuru ndari na katurutu ndari nginya magego no ndari na maniuru so riu ni ri no ndambia process githie date 13 ndio nda reportire 13 mweri wa 6 mweri date 14 tugithie Mama Lucy na Mama Lucy ona tiri ngutwara mwana ni ingirite organization ya teithagia iritu so nio ndahurire makimutwara so ni ndio area ndathie senior maji ni mamutwara makirehe maratathi ngitwara tena kuria police station uguo nginya muthenya ndathire kuihuria P3 nigetha goke uyu ayo gakio thitu na mbere riu ri ndathire P3 ndaihuririe muthenya wale wa mweri 18 na kudana kinya mweri 18 mweri 16 ni kuri mwanake wa murago mari kanitha nake na ni ahurire akinjuria ndugukaga kiamuro tondu ndari mucina kwanja ndari hau njira ni ngihura nguo ngimwira ndingihota guka tondu hindio ndina guilty ngoro-ini yakwa na ndina ruo na ndirenda guthie kuona so mweri cio 16 makiamurana mweri 17 kwari thiguku ya Eid no na ndingethire kuihuririo nyamu yo P3 no irio moko mweri 18 kwari Tuesday ngimwira we gwika uguo uharirie mwana athie cukuru ithu kuri handu ndirenda guthie gusainira my sister kindu no nguthie no uyu tondu kuringana na hali iri riri thaici ndagirire gutigwo so tugithie Mama Lucy tugiihuririo P3 ngicokia borithi ya Njiro ndacokia borithi ya Njiro ri utuku ucio nirio thigari ciokire niho arakwiraga ndiari nyumba tondu ni ndaiguire uga atiriri ndigetha thigari ciuke ona ndiari nyumba ndari nyumba na tukiria wega ngima nake hau ni raugire ni kuma umire na my son uyu mukuru ri akomborete nyumba Njiro akiuma na agithie gwake so ni thigari muthigari cia hurire thimu makinjira me handu hetagwo ha maigua hari hau rugongo hau arutaga wira na hau so ngimera atiriri cokai na thutha gate ya green ri niho haitu niho mukuingirira thaicio nirio ndaumire nja ndatigire kiratu handu ta metha-ini ndamburacaga kia mwana gia cukuru rucio tugikora ni hindi eigirira ri ni oka ngimwira atiri ni uretwo
auma akiona nĩ thigari akĩambia rĩu kũmaka akĩrigwo kaĩ gũgũthiaga atĩ akĩremwo nĩ gũcaria nginya nguo ngĩmwethera mũbuto ngĩmwethera shati kila kitu akiuma no tu kumbe nĩ egũthiĩte handbag-inĩ yakwa tondũ akuo rĩ nĩgetha atwarwo Obama nĩ akinya Obama nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ũronire ũnjĩke ũguo nĩ nyonire OB handbag-inĩ yaku hauma na OB na ngiri ngĩmenya nĩ ma nĩ akũingĩrĩte hau tondũ OB yarĩ handbag-inĩ so agĩthiĩ Obama ũguo nĩguo anyitirwo agĩcoka rĩu agĩtwarwo Milimani atwarwo Milimani twatindĩkana na cira twatindĩkana mũrĩ onake nyũmba rĩu nĩwona rĩu atwarwo Milimani ndagĩcokire agĩtwarwo no rĩu nĩgetha oke kũgĩrwo twakomaga rĩrĩ ũmwe amenyete rĩu nĩ aratindĩkana na cira enja kana thĩinĩ rĩu nĩ ikara rũmande mwaka nĩ ikara mwaka rũmande akĩgũithagĩrio cash bill nginya rĩrĩa marutire ngiri 70 maruta ngiri 70 tiri akiumire rĩu thaa ici nĩrĩa aracirĩra nja thaa ici aracirĩra nja nĩ hanjĩrĩre atĩ mwathire igoti-inĩ mũkĩaga gwĩka atĩ twathire igoti-inĩ twathi igoti-inĩ rĩ tukĩheo tukĩrwo mũthigari ũrĩa ũkoragwo na cira ũcio rĩ tukĩrio kana twĩrĩndĩ gũthiĩ DNA tukiuga twĩrĩndĩ tuga twĩrĩndĩ rĩ tugĩikara kũu mũthenya ũcio tugĩikara kũu tugĩterera twandĩkĩrwo marũa ma gũtũbodi no nginya wandĩkĩrwo marũa ma gũkũbodi Kenyatta so jaji ugire ndanoka na laptop gwĩtuĩka no tũkire another day mũthigari nĩwe wagĩrire marũa mũthigari amũhũrĩra thimũ amwĩrage Mombatha kĩwĩra akamwĩre maĩ mahiũ so DNA ndiekĩkire rĩu thaa ici nĩrĩo twacoka mweri 12 wa kanana nĩrĩo rĩu ningĩ tũkũmbuka ĩngĩ tũmbuke rĩu DNA ĩngĩ nĩgetha maũndũ magĩikare marĩ ũtheri-inĩ tondũ rĩu nona ũguo rĩu mũirĩtu aria nĩguo aragia ona haha nĩ ageria igoti-inĩ nĩ aregire kwario nake tondũ nĩ onire nĩ ahingĩrwo wiki ithuĩ twatigwo nja mũirĩtu tondũ rĩu ndatigirwo nja na mwana mũthenya ũcio rĩu acirithagio nĩ wakiri wa mũthuri ũyũ waingĩrire na mũthuri na prosecutor na jaji makĩhinga kamũrango ndaririe mũirĩtu ndaririe ndaririe kiugo na kĩmwe Yusiria nĩ kũigua kĩiguire guoya no nona evidence ĩho tondũ nona mwana muoyo no no ĩrĩo na mwana wa mĩaka ĩyo no kũmũtraumatize tondũ rĩu rĩ aikorwo biũ ũguo nĩguo gwathire rĩ nona rĩu ona meciria make nĩ arabindwo na maũndũ matarĩ mega hatiarĩ hahũthũ Rebungwire Saimo tondũ nani ndarĩ pressure nĩ yathiaga igũrũ mũno tondũ nĩ ndarigagwo aumaga harĩ ni agathiĩ haha so kindu kiria kiamakirie ndaugire ko twari na mũrimũ arakoma nawe agacoka agathii so ngiatwarire mwana arakoma nani utuko kana ringi taira agacoka agathii kwĩ mwana so no ũndũ ũcio ndwarehaga mbica njega ũndũ ũcio nĩ wandurire tondũ nĩ tahaicagia pressure nĩguo ngwendaga gũkũria ũndũ ũcio rĩ we wĩta mũciari rĩu rĩ ũũ nĩ mwana waku wa mũirĩtu no nĩ mũthuri waku ũkuoya atĩa harĩ haritũ nĩ harĩ haritũ mũno tondũ nĩ ndaigua ruo mwana nĩ ũkũmũmena mwana wakwa ndirĩ ndamena no nĩ nginyaga handũ ngaigua nĩ andakaria rĩmwe nĩkĩ ngaigua rĩmwe nginya rĩu rĩrĩa ndona tarangathĩria ngona nĩ tarĩ hau twarĩirwo ngona rĩu nĩ arangathĩria ngaigua ũru no rĩu harĩ handurire mũno rĩ ndatwara mwana wakwa Mama Lucy mwana wakwa ekirwo CS na hatiarĩ hahũthũ tondũ ekwo CS rĩ nderagwo ũrĩa thire ang'aũrwo gĩtanda-inĩ rĩ ndegarũrire so ndakorire akomete ũguo ndaregarũra kabita nĩ njihũru hau nĩ ndaitire maithori ndacoka ndarora kana karĩa rĩ ngona kahana mũndũ ũrĩa ngigua ngoro yakwa yauma he kana gaka kanini piũ yauma piũ yani nĩ ndathiaga na ndicenjie mwana Mama Lucy ũgakamena ndakaroraga ngaita nĩ kamuhana piũ ndakarora ngaita maithori no bahati ke Ngai nĩ ateithagia mũndũ kũrĩ mũtumia arutaga wĩra Mama Lucy best yakwa twaikara nake broti imwe mũikamba ndio ari shift yo tuko ndamwĩraga uniangaririe hao ndakoraga nĩ amũcenjirie pampers amũcenjeria nguo na ciga hau so wĩra wakwa nĩ kũinũka nacio taininire thikũ ithatũ thikũ ya gatatũ nayo ngĩheo biru ngiri 16 na magana kenda ma 60
na mbere na thutha ndarĩ na 900 thimũ-inĩ. Ndamirora ndambire guikara thĩ kurĩra. Tondũ ni ndirĩ nako, ndiũĩ ngwambia ha na ndiũĩ ngũrĩkĩrĩria ha. Ngĩikara hau na nĩ ndarĩria almost ndagĩka 15 ngĩgacokia ribasi. Tondũ mwana gũikara thibitarĩ. Ndahũrĩra mami makanjĩra no metanĩire gatume ke hau. Ngona nĩtũheirwo marũa gatume gũthiĩrĩ toga kĩnine nginya wiki. Na o mũthenya gũkoma gĩtanda kĩa mama Lucy nĩ ciringi 1000. Hatarĩ kĩndũ kĩngĩ. Ngĩririkana mũtumia ũrĩa wandeithĩtie rĩ nĩ ahete mũbango. Akĩnjĩra mũndũ Maina rĩ nĩ ateithagio nĩ social worker. Na nĩ andarĩirie harĩa ofici cia social worker irĩ. Ngĩthiĩ gwa social worker. Ngĩmane marithiti. Makĩnjĩra okorwo ũcire ndwaripotete rĩ tũtingĩgũteithia. Kĩbahati to ni nyonaga nĩ Ngai. Kũu no kuo ndaihũrĩirio P3. Harĩ section ĩta Tumaini. Ĩndiraga na sexual violence. Kũu nĩ kuo ndaihũrĩirio P3 so marĩ na maũndũ makwa mothe. Makĩnyandĩkĩra karatathi ngĩtwara kũrĩa. Ũrĩa ndatwarĩire njĩrire no 2000 ũkũnjethera cia cai. Mwana wakwa umĩrio ũguo. Tũkĩinũka mũciĩ nginya ũmũthĩ ingĩkwĩra ndirĩ ndagũra nguo ya mwana ũcio. Ndagũrire tu mũbuto wa Christmas. Nĩ kũigua Mwana ũcio aheirwo favor. Tondũ harĩ ihoya ndahoyaga Ngai. Hĩndĩ ĩyo ndĩna ruo tondũ hĩndĩ ĩyo maũndũ maumĩra rĩ no na matiarĩ mahũthũ. Tondũ ona ko makorire mũndũ mũhũthũ kĩwĩtĩkio nĩ athira. Tondũ ona kũrĩa twathire thibitarĩ mama Lucy ndorire mama ũrĩ mũhonoku ngĩmera akĩnjĩra maũndũ ta maya andũ aingĩ nĩ mamaritũhagĩra. So nĩ ndakorwo na ihoya ndahoyaga Ngai. Ngamwĩra ndũkanareke mwana ũyũ atuĩke mũrigo harĩ niĩ. Tondũ menya angĩtuĩka mũrigo nĩrĩo ngĩmamena makĩria. So mwana ũcio ndarĩ atuĩka mũrigo. Ona okorwo nĩ ũgũikara ũguo ũgakora ndũrĩ kĩndũ. No ũgakora atĩ okorwo nĩ kũrarĩra mekũrarĩra nginya ciaku. Okorwo nĩ gũtindĩra megũtindĩra nginya icio ciaku. No niĩ nginya nguo tha ici nĩ kũheana ndĩraheana cia mwana ũcio. Nĩra waheirwo nyingĩ. Ndareheirwo nguo nyingĩ piu. Okorwo nĩ pampers andũ a kanitha nao makĩnyitĩra na rĩti yarĩ igũrũ mũno. Tondũ nĩ ndathiaga kanitha ũgakora ndainũka na mũtumba ndong'ima. Okay. Ũgakora ndathiĩ kanitha nĩ ndainũka na iria. Yani nĩ manyitĩrĩire na ihinda na ũndũ warĩ mũnene mũno. So hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndacokirie ngĩona ti therũ Ngai ndagũtiganagĩria. Nĩ kuona tuonaga ta tũtiganĩirie nĩ marĩa tũragera. No ndatũtiganĩirie. Rĩu rĩ kaũndũ kau rĩ ndiũ ũrĩa nguga na nĩkĩo tugaga o mũndũ nĩ akoragwo na part yake ya story. Nĩkĩo niĩ ndagũthikĩrĩria mwena ũmwe. Nĩma. Tondũ nona mũthuri ũka arauga ũũ. Arauga ũũ. Nake we ũrauga ũũ mwana arauga ũũ. Na ũndũ ũrĩa rĩu ũngĩhota gũtuithania ũndũ ũcio rĩ no process ĩyo mũrarũmĩrĩra. Rĩu process kĩrĩa gĩgatũtuania rĩ nĩ DNA. Nĩguo. Tondũ wa mbere DNA gũtirĩ hĩndĩ ĩgakĩaria maheni. Ũguo rĩu kĩrĩa mũrathi mwetereire no mwanjĩra nĩ tarĩki cigana? Tũgacoka tarĩki 12 wa kanana. Okay. Na ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũrakora rĩngĩ atumia no nyende hihi tondũ mutumia wahika na mwana wa kairĩtu. Ũngĩmwĩra atĩa? Nĩ ndĩmaragĩria ona rĩu nĩ njikaraga ngamarĩria na ngamera niĩ rĩ ndirĩ mũkũrũ tha ici no na ingĩenda mũndũ no nyende no niĩ gwakwa ndingĩrehe mũndũ rũme gwakwa. So ĩkoiyo tĩrĩ ũngĩkorwo na mũirĩtu wa mwana wa kairĩtu menyerera mũno no mũrathiĩ nake. Tondũ ona no ũkorwo ti gũkũhikia kũhikĩtie nĩ kũndĩti mũrandĩti na nĩ aroka gwaku. No oke gwaku akore ũtarĩ kuo anyite mwana ũrĩa. Nĩguo. Na thikũ ici to ciana cia tũirĩtu ona cia tũhĩĩ nĩ kũritũ. Tondũ maũndũ mangĩ tuonanagĩra TV-inĩ ona noguo ndaugire ndarũmwo ngiuga maũndũ mangĩ ndĩronagĩra TV-inĩ na kũiguĩra radio-inĩ ndamona gwakwa. Nĩguo. Moka gwakwa nyũmba. Nĩguo. Rĩu rĩ regardless ya maũndũ marĩa mangĩ mothe mararĩtio rũgano-inĩ rũu rĩ tondũ rĩu macio nĩ maũndũ manyu kana rĩngĩ nĩ wathire nja ya kĩhiko kana ndwathire that is between you and him. No rĩu mwana rĩ ona nĩmo makoma maritũ tondũ afadhali niĩ anjigĩrĩre kĩgenyo na ndimakaga tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa gũthambia mũndũ. Tondũ niĩ nĩ wakwa hakwa nĩ ndĩũĩ na noguo nĩ ndĩrerire arĩa maranjĩraga ũrĩa mona. Na tondũ nĩ manjũĩ makanjĩra atĩ kabangira augire mũndũ ũngĩ no tiwe. Tondũ rĩu majority nĩ arĩa twanathiĩ nao kanitha
nä arä tuikaraga nao itura no kaigua må ndå akå atä wa Beni tondå må thuri å cio nä guo guo we wä må maraya rä wĩtagwo wa Beni njätagwo wa Beni Beni nä arandå mä ire message njätagwo wa Beni Beni first born yakwa nä ndona Beni nä randå mä ire au kauga atä rä rä wa Beni ona korä må maraya rä kuma rä rä a må thuri å yå athire na nä mä aka ä rä rä å ngä rehete andå aigana tå tirä twona å rarä te nja tå tirä twaigua nginya å gä cukwo na må ndå na rä u no nä wä ndigå kä å ria ndeto ici ciothe cirakäaragio ciakä tondå må ndå nä akä rä gä tå mi kä a maå ndå mothe agä korwo nä kå igä rä rwo raigä rä irwo rä niä nä guo njugaga atä rä rä Ngai nä arä hagä ria må ndå na ona gä tå mi kä rä a kä nene må ndå arakå igä rä ra agakå igä rä ra nginya na ndungata ya Ngai nä okorwo kå rä kä ndå ndä tigä rä te nä maguta nä rä u nacio ndungata nä ciäkaga å guo ndå gathondeke atä citiäkaga å no guo niä hakwa rä Maũndũ macio ona å ũraigua ngä korwo rä makĩrwo rĩ? ndungata ä hithä te na nä ndä rä å reätania na ndungata ndingä kuma thutha nä guo Ngai må ira rä u rä agä korwo maå ndå macio araririe timo rä kä hoto no kä rä oneka na kä u ona nä kä o ndä rahoya Ngai må no kä oneke nä getha rä rä å theri woneke na Very Ngai true. na kå menyeke atä rä rä nä å raria ma na nä å rarå mä rä ra njä ra iria ciagä rä ire nä rä u rä niä tondå nä ndakå he kamweke gaku ga kwä yaria rä ngwä ciria ona erori itå nä mwathikä rä ria rå rå u rå ngä må ndå tarå thikä rä irie thikå kenda kana gå kä ringana na rä rä a ngwä kä ra rå gano rå ndirå gå korwo rå thikå cigana no nä må thuri wä ho må kå rinå ndä rekä te interview ngwä ciria nä we må kå rinå njä kä te interview latest hatirä no ngä na nä ngå gä tarä irie harä å rä a rå hana no nä ngå pin link hau nä å ndå wa må ndå wa kwä rorera na we onawe wä hau wä ta mwä roreri nä njå nä å gå kä menya kå ringana na å rä a ndathikä rä rå gano rå u rä ngå tua cira ona nona na tondå okorwo nä tondå å cio wa DNA wa gä kå nä okorwo tiguo nokorwo nä guo nokorwo nä guo rä u rä na nä å ndå å tangä tharä ka nä å ndå å tangä hithä kana nä å ndå å tangä tharä ka å guo niä hau rä u nä guo gå kiuga na ngwä ciria o process ä yo ä gä thiaga na mbere ona no ndä rä kä endaga nä ndä rä kä rå magä ra nä guo ngamenya updates å rä a cihana na no rä rä a tå gakä ona kå gakä menyeka å rä a gå ikarä te no tå goka haha tuge å horo å cio å rarä wa ma kana å horo å cio ndå rarä guo ä tiguo tå gacoka haha yes å guo for now njuge tå rä kä rie hau ona niä no nyende kuga thikå ici nä kå ru ti kwega na andå nä maingä rä two nä roho må ru wa caitani gakoraga rä ngä okorwo nä må tumia nä wahika na mwana wa må irä tu nä å gå kora maå ndå ta macio nä marathi na mbere nona toguo å guo na mwana wa kahä onake arä å gwati-inä tondå nä kå rä arume mekaga å guo na å guo nä wega må no we wä må tumia hä ndä ä rä a wahika wä na mwana tondå gå kä hika ti å ru nä njugaga å ndå å rä a å ngä ka wa bata må no na må nene må no nä gå protect ciana icio ciaku tondå må ndå å cio wa kå hikia rä å menye matikonainie å ndå o wothe na mwana å yå matirä thakame ĩmwe na matirä rå rä ra å guo mwana å cio angä protect wo no angä korwo tiwe na niä nä njugaga na ndigå ngä tigä ra angä korwo biå biå nona rä ngä tarä u he athuri amwe iguaga nä mahå raga ciana må no kaigua må tumia nä ahikire na mwana na må thuri nä arahå ra mwana å yå må no na angä korwo biå biå må tumia å yå no nginya wä ikare kä hiko-inä kä u rä ethera mwana å cio baci environment njega nä guo handå arä gä ikaraga å menye mwana wakwa ikaraga handå hana gå kä ra ikare haha ena tocha tondå ciana nginya nä å rakora mwana å cio nä akå ra ena kä å ndå nginya kä ramwä kä ra guoya tarä u no igua gå kairä tu gaka kararia rä na nä må irä tu wa mä aka 17 rä må irä tu å cio ndagä rwo gå korwo akä aria å guo nä agä rä rwo gå korwo akä aria e må canga maku na akä heana å horo wega no no å kore kä å ndå kä rä a nä kä amwä kä rire kä kä mwä kä ra heho na gä kä mwä kä ra guoya no cio ti å ndå å karigane å guo aciari arä a mwä hau rä ngä må tumia akorwo nä wahika kä ndå kä rä a å ngä ka gä a bata må no nä gwethera mwana å cio thayå angä korwo ndaronera thayå kå guo menya harä å kå mwethera thayå kana nä handå å kä må twara ikarage kana nä thukuru kana nä gå kiuma kä hiko-inä kä u it is up to you but make sure that mwana å cio nä we arorete igå rå ndarä na må ndå å ngä arorete igå rå mwethere thayå akorwo må thuri å cio nä arakå hå rä ra mwana rå gama nä å ndå wa mwana å cio na niä hau ndikoragwo ndiendaga kå igua ingä atä anga ndekire nä må ndå nä egå kå hå rä ra mwana å rå gamä te hau kwaria onage må ndå arahå ra mwana tarä kå raga aroraga nawe wä ikarä te oro hau ngai
na nä kå rä angä å koraga nä kå rä irimå ingä å koraga nä urä nä ciaungana na må thuri å cio nawe må thuri inyuä må rakä hikania rä ngä nä wakä hikia må tumia na mwana rä wa må hikia wake na mwana okorwo ndå kå hota kå marora ndå gä tigane nake ä tiguo å tigane nake okorwo ndå renda å kå hota gwä ka atä tondå gå kä rä irä two ingä na gå kå nja anyway Ngai amå rathime heana namba yaku ya thimå haha nä getha må ndå å kå igua å horo wä giä rå gano rå rwaku no akå hå rä re thimå no mwaranä rie nake na no gå gä teithä kana kaå ndå kamwe kana karä a kangä so nä njätagwo Simon K na nä tuä kaga ngano ciothe iria twareherwo gå kå tondå ndä mwä raga andå aya ingä mokaga o må ndå å kaga tarä u we na ithe ndå raiguire ndå ngä hota gå kirä rä ria å ndå å cio nä wandurire må no na ndiahotaga nginya gå ikara thä ä korwo nä ndä rakwä mire ga chance nä ngä raiguire å ru ndå ngä raiguire å ru rä u rä må ndå å kaga akä hä ahä å guo raigua ta imagine må ndå å kaha å kamera nä ndä gå kwe nä tå heaga må ndå kamweke na nä kä o tå heanaga right of reply å guo nawe angä korwo wanaigua rå gano na niä ndirä ndaima må ndå right of reply so long as nä å roka na må taratara å rä a wagä rä ire utakuja tukae hapo si ndio so heana namba yaku ya thimå tucoke tå rä kie namba yakwa nä 01 13 13 297 cokera rä ngä 01 13 13 2097 marä tå ngä rä wä tagwo atä njätagwo Florence wa irimå wa Maina okay tå rä kä rie hau rä u Ngai wa muoyo må rathime nä tå mwendete må no må gä e na ihinda rĩega thank you